Mawatho meru maria magathikitwo ni ruhonge rwa kungania magoti guku bururi-ini nikio gitumi kinene kia mathina maria magomeire onjorithia a kugura ngari kuma nja wa bururi makiuga ati uruti wao wa wira ni urituhite. There's excise tax on commercial vehicles. Now every car is attracting the excise duty 20%, which used not to be there before. Njira cia marihi o hamwe na kuongererwo kwa igoti hari uguri wa ngari ni mamwe ma maria onjoria aya marenda ruhonge rwa KRA rucenjie nigetha macokerere wonjorithia wao ta mutugo. KRA have confirmed that it was an overlook and they have reported to their policy department. The policy, I hope, have already done the same. Oho, onjorithia no maugite mutaratara wa kuhuthira athondeki a ngari guku bururi-ini gutua itua ria uria ngari ciricoka kwendio ti mwega amu ni ukumahe kanya ga kuhinyiriria endia a ngari. Mawatho maya meru mokite thutha wa minista wa kigina guthoma bajeti ya mwaka uyu kuria endekithitie kuhetukio kwa mawatho maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wangeci wa Kagure.